Thagi muno mwirori gunyitwaga ni muthenya wa umuthi njitagwo muhea wa maingi na muno ri ngituna Castro Media mutugura kiona itwari kigucemania na director wa Maono Lands Limited guku tugaga migunda ndithiraga nigoro igiaga no muthenya wa umuthi twareho guku ni ndeto ingi ndeto ikoitwo ithie na mbere guku nende cio kinyaniria igi mundu gwitwo Triza na muthuri wake gwitwo Zebed Obed no twa tukiwe Triza ni brand ambassador wa kambuni ino ya Maono Lands Limited ni yokoretwo hi agitindika kambuni ino guku nende nicio kinyaniria uguo ndeto ni rahutia nginya kambuni ino tukiri na director muthuri mwene guku tuko tukiaraniria nake cigigire kana ithatu tuko tukimenya ndeto ino makiria riu akomba tugeithie na tunyitio guku kwa Maono Lands Limited. Karibu sana CEO. Okay, asante sana. Karibuni sana ona role yetu. Thengio muno na njeta wa Kenya wa iratu kuma Maono Lands Limited. Na nithio tuga migunda ndithiraga nigoro igiaga. Karibuni sana. Asante sana. Nigutugeithia. Karibuni sana hore tumacokeria ngatho ni gukorwo mukinyitanira hamwe na ithuĩ tuguthi direct ne mundu gwitwo muhia twina mundu gwitwo Kinyua haha na ta uguo turakionire muthenya wa ira mundu gwitwo Zebed akiaria ari muthuri wa Triza na turauga uhoro uyu no ukorwo nginya ukihutia kambuni tondu ni uhoro wa wegi kihiko riu tuka tugetha mundu gwitwo Kinyua nigetha atwaririe atwire uhoro ucio uramukinyiriire atia na uria aroire uhoro ucio aona kuri social media. Thengio muno ni uhoro ucio na ithuĩ ta Maono ni twendete andu magiikara na thayu na ni twendete ona ihiko ikirugama na mwarimi ari muruti witu wa wira tukiona uhoro ucio rathie na mbere ni uratumakirie muno tondu wa mbere ni ona ndiroi ni matiganite na ndiroi ona Triza na thina tondu akoretwo akiruta wira oro wega tari ni twari na muthenya munene muno mweri 23 ni twahingaga wira guku officially nigetha tuthie thiguku na twari nginya na Triza ngari uhoro ta ucio aririe koguo ni aonekana wa mbere ni mutumia ngatha koguo ni ndirabanga mucokeria ngatho tondu we ndari uhoro ariaria negative wigie kihiko giake koguo undu uria utanamba kungenia muthuri ucio ndaneka wega guthie media-ini tondu kihisia gikuyu augire cia mucie ti como na social media ndiri yaka mucie guti mucie ri acokaniriria na hindi ya mundu athie aria nako kaingi ni onekaga na weakness yake na thina wake koguo kurari na andu aingi muno ngirambire kwariria na tariu karangu wa murani wa ndeheire Triza Obed na injinia ngiramukinyirire na mwiri uria gwathire kana onoke ona kuri nie director hanjire hena handu hana atarathie wega undu ucio ngiena aciari ni angiramarĩirie kana andu hakuhi nake no ti wega guthie social media tondu guthie social media ni guthukia ritwa ria mundu na gutikona solution thiini wa social media koguo kwaria uhoro ucio gutire ndikungirehe kihonia wakere ni ku affect Triza tondu Triza andu mamwita muini wa kuoca mwathani na uhoro wa ministry ni uhoro ukoragwo wikiriirwo muno ni andu na kuri andu riu mangia kumoya no ritu mono uhoro ucio rathire na mbere koguo wa mbere nie ndita Kinyua ndinakenio ni uhoro ucio na nikio muthenya wa ira ndiraririe ndirauga Triza bado ni our blood ambassador tondu ithuĩ ndatuhitiirie na uhoro wa mucie ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarwo thĩinĩ wa social media koguo muthuri ucio ni abataire gucaria andu mangĩmwarĩria andu angihoya uhoro tondu na ithuĩ tutitũraga tutari twaiguĩka thĩna wa mĩciĩ itũ tondu atĩ tutire twagĩa thĩna kwanagia thĩna ni haria tutanagĩrĩra koguo ni wega gucaria solution haria ĩngĩonekera na tondu kwĩna andu aingĩ mũno mangĩkũhe solution na makuhe mataro maria magĩrĩire na ũhoro ũyũ nĩ ngũka ndĩwarie ndũnyitithanĩtie nginya na anake arĩa marahikania na airĩtu ni wega kũmenyaga solution haria ĩngiuma solution ndiumaga kwaria mũno solution ndiumaga kurira maithori macio ngirarĩragĩra Ngai ni Ngai ngirarĩragĩra akuririkane tiguka ati kurira tukuiguire tha mundu ni thaiguagĩrwo tha ni maithori ona turona withi muno ni turabatara
na ko ni mutumia ararira goguo no ni thangira igwirirwo no riu mundurume kurira on the social media ararira ni undu wa ati mutumia ni athie oro cio ni urari na thina na ithu uraturigithia koguo no njurie ni wega mundu gucaria uteithio hari ungioneka hena andu kaingi ukoraga atiriri mundu ni angiateithika no athire gucaria uteithio kuria gutari mundu no akienda mugunda handu haguka kwa maono athie na kuria Girogo koguo ndungithie kugura migunda Girogo ni na kune ngari thondekagirwo na spare cia ngari migunda ithia kugurwo kuria yonekaga koguo mundu ni amenye hari angiteithikira tiga uri ucaria uteithio hari utangionekana number 2 no njoke njarie njugi atiriri uhoro wothe onori kugia nduma ni kuri ungionekera utheri tondu na gwatuka muno ni gucoka gukagia utheri na ni wega ona gukoragwo na witikio na kuri andu macaragia success kuri etaumaga success ugacaragia uhotani no ukorwo ureciria na kuri andu nginya matamenyaga favor ciumaga ku tondu no wicirie mundu ungi ona okione muhia mainecirie ni undu ni okire tu online akenjia kurehe horo uyu akigia following mundu ungi acirie no guthie gwika uguo gukoma kuri ona mundu ukaga ndanona mundu ukite kwendia migunda nonanie kinywaji kwendia migunda ni ateithikire oka gukoma no kakujuria no gwenderia turia ndiratinangiti kurituite muno tondu aingirire wira-ini ucio tondu niona mundu ungi ni aingira the same to social media wahota kuingira wiciritie kaundu wakatiroka kwaria ni gegutuma trend na undu uria ona ndirona no akorwo muthuri uyu bado nionaga Triza ara tondu ari na ngumo muno online kana tondu rwimbo rwake ni rumenyekete tokona nie ndi muthuri ngicaria kaundu nguka nako tondu ndaiguire akiuga ni ina ngwiciria ni inire gukiuma ngicaria kaundu nguingira nako ni gegutuma nyendie muno kana ni gugutuma amenyeke muno no reke ngwire mundu ndamenyekaga ni uguo no wikio ndungi na ona thori maugire bahati ya mwenzio sirarie mlango wazi na hindiria Ngai ahinguragira ciana cia Isiraeli njira ahinguriire o ciana cia Isiraeli hindiria Misiri mageririe kugerera ruini ruu no gutobekera matobekeriire tondu Ngai purpose yake yari areke tu ciana cia Isiraeli cihituke riu koguo mundu ungi no akorwo ateithikite ngiariria ona tumia aria meguku ringi na thuri mena ngumo no wicirie ngumo ya muthuri waku ni ugwika undu nawe ukinye hau akinyite no Ngai ndabangite gukurathima mwena ucio Ngai no akwata bangite kurathima ringi muthuri nginya wa Triza Obedi thiini wa social media amurathimire mwena ungi koguo success ya mundu reketige gutuika threat kuri we no tige kuona ati ona nongere haha nigetha ndwikanie aca success yaku ni yaku na we kuri Ngai undu ungi akubangire mwega riu njira andu ona kamuira nginya haha ndi ati ndi CEO ndi ndari fundi wa iratu ndandika magazine ni hukite ni njikite maundu maingi muno koguo ingigakinya haha ni karugendo koguo anake aria mekogwa nini na iretu tigai kugeria kugera shortcut undu ungiona akoro muthuri waku kana mutumia waku ni agia ngumo we musapoti Ngai ni ari kuhingurira handu hangi na Triza Obedi tiwe mutumia wa mbere gukoe na ngumo twina nginya women rep wa Kiambu witagwo murata wakwa witagwo Honabo wa Muratha asupportagwo ni muthuri wake na agakinya hau akinyite na twaigua thina koguo mutumia kwambatira ti atiri guko gwithina na we wina mutumia ucio gukorwo ndurahota kwi manage na gukorwo ringi ni waigua ngumo yake threat hariwe koguo ni ngwenda njariria andu ni gukoragwo kwina mithemba itatu ya atumia hari mutumia wa gutegemera muthuri ukithoma thiini wa Bible he mutumia wetagwo Rachel mutumia ucio erire muthuri wake amuhe mwana kana akue na koguo mutumia ucio ndari na thina tondu we oyo uteithio wake no umire he muthuri no uthio kore mutumia ungi ugwitwo Hana athire
akira Ngai amuhe mwana tondu ni oi mwana dauma kwĩ muthuri na ucio no muthemba wa mutumia na ungelemwo ni ku understand maundu maya kihiko no gigukugia maundu maya no megukugia na muthuri waku guko ena nguma kana mutumia waku ti atio nawe no ukorwo wina ngumo aca koguo muthuri kana mutumia kugia ngumo ndagire ukorwo i threat hari we umwe wao thiini wa kihiko riu nie mutumia wakwa ndoikaine riu angegeria kwanjia gwitua ta kenyua wa iratu ni orabara riu na andu mekwenda ma understand o mundu akamenya capacity yake na mundu ucio agikonda hota gwika uria njikaga hari undu ungi angika wega makiria koguo uhoro uyu wa strife thiini wa mucii kana strife thiini wa family kwanja ici nini ya andu kugeria gwitua mundu ta mwenzake ino ni erehaga thina tondu kaingĩ ona Ngai akinyitithania andu amanyitithanagia andu matahanaine nigetha mahote matigakona competition makona complementation. Complementation ni ugakorwo kiria itari uyu ungie nakio koguo we wira waku ni ukorwo gi support mwena wakwa agirire na ni nga support mwena waku koguo tukirikia horo uyu thia wakora kihiko kiu kina success koguo no nyende uhoro uyu uteithie andu aingi no uhoro uyu uteithie ona aria mareyukiriria na andu aria mena ihiko nini tondu gutiri undu tari possible no reke tutigage o kugia tu kaundu kamwe tugatengena social media tondu gutiri na solution ko. Wow, nitukoto tukiona hihi thina ure munene wa Obed ini wagi wa wira niguo ra mucungiri yako hihi akiri na stress icio arauga ena cio weta director wa maono ri na kuna Triza ni muruti waku wa wira ri na nirenda makona thayu magaikaranie wega hena ikinyo riothe hihi ukuoya kana woete kuma hindi ria twene thayumiririe nenda-ini wenda kwaria he nginya muthuri wira kari ungiraria direct nigetha tukinyitane tondu wa mbere nie muthuri ucio ndingimuhe wira no tondu ndari na kiheo kiria Triza nakio riu koguo no njuge mundu ungi ndoyo mundu andu mamonete ona uria araririre na miaririo guo na ki andu monete hoti wake riu koguo mundu ina nafasi yake no amuhe wira no ithu tutwaragia ma ithu tuikaina na kwaria ma tondu thiini wa kambuni tutiandikaga tu andu twandike ona tha ici kwina andu aingi muno marenda wira no ni turarora tukona atiriri wira uria twinaguo mundu ng'ania no ahote koguo agikorwo ndangihota tutingimuhe riu koguo ithuĩ twita maono na tutingicokanĩrĩria ati kihiko ni undu wa kumahe wira hamwe aca kihiko na wira ni indo igĩrĩ tofauti na nikio na tha ici ithuĩ turaugire ta maono bado Triza ni ambassador witu tondu wira uria arutaga ni ahotaga kuruta wega riu uyu ni acarie wira uria uhigiriire ni acarie wira uria uhigiriire na maundu mario kwina andu mangimuhe wira koguo we wi hau ina wira na ni urona hoti wa muthuri uyu Obed wira uria angihota no muhe na ni eguteithika. Jolie mundu wito CEO atiriri urutine wa Triza wa wira guko maono ri undu uyu kuma wambiririe go trend umwafectete atia urutine wa wira wa mbere kiria gitumite gitu affectete no kindu kimwe o Triza guko ndanyitĩka na thimu tondu wa gukorwo ringi andu aingi mamuhurira thimu menyo na kore na customer citu cigeraga through Triza cigeraga through Triza riu tingimunyita tondu ni ahoretie thimu na gitumi kia horie thimu muthuri ucio aririre ha media-ini riu koguo iyo ni to affectete muno no maundu maya mangi magithie wega maundu maya mangi marathie wega no riu customer iria igeraga he Triza citirahota kumukinyira koguo ndahota kurehe rifaro icio guku na ithuĩ tungienda kumuria undu bado tutiramunyita koguo iyo ni to affectete muno. Wow, ndagika nini thiru ri are mitambo-ini ndona wandika hihi mundu witu Karango wa Murane akwa facilitate uria gukugia thayu niguo mucii wa Triza we ni njui ndeto ni ramenya makiria ndika no tuhe update tondu ndu meso invested mwenda kumenya
ona ndetwekinyite ku Triza eku wa mbere tutiũĩ Triza harĩa arĩ gwa thaa ici no tukiuge ambe akĩhorere tondũ o mũndũ nĩ arĩ ũhoti wake. Kũrĩ mũndũ kũigua thimũ icio nĩ cingĩhire, kũrĩ mũndũ kũigua nĩ ahũrĩirwo mũno, nĩ okorwo hena maũndũ arerwo thaa ici, koguo ithuĩ no tũmũhete ihinda ambe a relax ũguo nĩgetha ũhoro ũyũ ambe ũhorere. No hwaĩ-inĩ tũrarĩtie na Karangũ nĩgetha ambe arĩrie mũthuri ũyũ nĩgetha tuone kana nĩ tũkũgĩa na njĩra, tuone kana nĩ tũkũgĩa na kĩhonia. Na Karangũ nĩ aroire ikinya no tũtiaranĩirie tũigue harĩa akinyĩtie ũhoro ũcio. Yes. Ira tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Obed Zebedi nĩ tũraiguire nginya akiuga ũhoro wa kwĩyũraga na tũkona mũndũ ũcio ena depression. Ndiũĩ inyuĩ reke tweherie maono tuge rĩu inyuĩ ta andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wa kĩhiko ta rĩngĩ andũ mena tũmĩaka hau kĩhiko-inĩ rĩ, mũngĩhota gũteithia mũndũ ta ũcio atĩ nĩgetha tũkinye handũ harĩa atangĩkinya kwĩgera ngero? Ũndũ ũrĩa wa mbere wĩna bata mũno tu no kwarĩrio, arĩrio nĩ andũ aigana ũna nĩ akwamba acokererie, na nĩ njũĩ andũ nĩ makĩoete ikinya rĩu rĩa gũkĩmwarĩria na toguo ndauga nginya ũhoro ũcio wa Karangũ ambe amenye ũma. Tondũ I think also the challenge ndiakwa nĩ strive ya mũndũ onake kũgeria kwambatĩra no aracaria kwambatĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ arĩrio, na arĩrio nĩ ekuona nĩ ekwĩmenya na amenye ũma wake. Tondũ rĩu ningĩ mũndũ ndangĩtũra akĩiguagĩrwo tha atĩ nĩgetha ndagatũmakie. Rĩu koguo ũhoro ũcio tu no kwarĩrio, ndabatara atĩ maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ nĩ egũka wega ona no arĩũka haha na uge nĩ aiguire tondũ toko nake ndaroi ũhoro ũyũ kuoya mwerekero ũyũ, auga nĩ andũ mekũmũiguĩra tha, rĩu ngwĩciria nĩonete ũma. Wow. Tũrĩ hau rĩ, no nyende Triza tũkĩrĩ mũruti waku wa wĩra na noguo nĩ arutaga wĩra wega biũ, ũngĩenda kũmwĩra atĩa mĩtambo-inĩ? Triza ndĩmwĩre tũrĩ o hamwe mũno, you are still our blood ambassador na ndũkũrũgamio wĩra tondũ nĩ ũraruta wĩra wega, koguo wethiĩ na mbere yo gwĩkĩra kĩo na ũhoro ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa njĩra na nĩ ũkũgĩa kĩhurũko. Ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkwĩra, mũndũ ageragio na mbara iria angĩhota. The Bible says in the book of 1 Corinthians 10 and verse 13, Ngai ndangĩkũgeria kũrĩ ũrĩa ũngĩhota. Koguo mbara ciothe iria ciũkaga mũndũ nĩ akoragwo no ahote. Tũremagwo nĩ kũhota mbara ici tondũ wa gũkorwo tũkĩrega, tukauga ĩno nĩ yaneneha, ĩno ti yakwa. Aca, bata nĩ gwĩtĩkĩra. Twĩraga mũndũ eke maũndũ matatũ. Anything that happens in your life, accept. Na number 2, adapt. Adapt nĩ wĩtĩkĩre, accept, adapt and advance. Wĩke maũndũ macio matatũ. No wĩkore no mũthĩ ndũrĩ na kũgũrũ no arĩ na magũrũ merĩ, ndũkĩanjia kuga ndigũthiĩ tondũ ndirĩ na kũgũrũ. Aca, nĩ ũcarie, nĩ wambe wĩtĩkĩre ndirĩ na kũgũrũ. Mũndũ atarĩ na kũgũrũ athiaga atĩa? Ũka adapt. Wa adapt ũka advance in that area that you are, advance. Koguo thaa ici Triza hũthĩra kamweke gaka arĩa matakũĩ makũmenye na ũhoro ũyũ Ngai agũteithie ũrĩa ũkwaria nĩgetha ndũgakũhote, nĩgetha ũhũthĩre season ĩno ona ũgocithie Mwathani makĩria. Mĩario yaku ĩna bata mũno, nĩ wĩkĩte wega ũguo kirĩte, koguo ona rĩrĩa ũgũtua kwaria aria ndeto cigwaka bũrũri. Thank you. No njũrie kĩũria kĩa mũico tũmũkĩa generally rĩrĩa mũndũ kana mũndũ marahikania na mũndũ rĩ ĩkoragwo very private. Ndiũĩ kana tondũ we nĩ ũkoretwo social media-inĩ na twakĩra na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Obed Zebedi, social media ĩkoragwo ĩkĩ-affect atĩa marriage, kuona atĩ marriage mũndũ nĩ okaga aka-expose marriage yake social media-inĩ rĩ ĩ-affectaga atĩa kĩhiko? One, kũrĩ andũ makoragwo kĩhiko-inĩ na makorwo nginya mahikanĩtie nĩ ũndũ wa social media, na tũtingĩma discourage arĩa mahikanĩtie nĩ ũndũ wa social media.
Ndikimonete na nĩ matũa ndita nginya ũrĩa makoma na harĩa makomaga nĩ matuonagia nginya itanda na harĩa marĩ na kana gatigĩtie mĩeri 100 gaciarwo rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ũhoro ũyũ ũtũre na ũthiĩ wega nĩ angĩkorwo wanjirie social media-inĩ no nginya ikare social media nĩgetha ũmenye kĩhiko kĩrĩkũ kĩu no gĩkorwo wendo anjirie social media nĩ ndĩranjia gũkĩrehe social media-inĩ no gĩgũkũhũra koguo because the foundation harĩa wanjirie nĩ egũkũ-maintain koguo harĩa wanjirie kĩhiko gĩaku harĩa wanjirie mũtũrĩre waku maintain hau nĩgetha gĩtigakũrehere thĩna tondũ social media kĩrĩa ĩka wanjia kũrehe kĩndũ gĩtararĩ ho nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo resistance korwo mũthuri ũcio nĩ rwĩmbo arainire ũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ na thĩna tondũ already social media nĩ ĩra expectaga rwĩmbo rĩu kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ kũrehe kĩndũ gĩtararĩ ho warehe kĩndũ gĩtararĩ ho no nginya kĩrehe mbara no nginya njĩra mũndũ nĩ wega kwĩnjia understand wĩ ta mũndũ ũkamenya andũ makũĩ atĩa ingĩanjia gũka Kenyua wa iratũ na njohi no nginya kũgĩe thĩna tondũ andũ matinjũĩ atĩa andũ ũguo koguo nawe kĩhiko gĩaku we ũtanjirie social media nĩ gũgũthũkia ndĩngĩkũ-maintain onawe maica maku ũtanjirie social media nĩ gũkũnũha nowe wanjirio nĩ social media nĩyo gwakĩte ndũgatige tuonio biũ nginya harĩa ũraire hwaĩ tuonio biũ gĩthiĩ America tuonio biũ tuona KRA mekuonera hau koguo tũgatige ona thũ ciaku cikuonera hau we tuonio biũ tuona nginya andũ maronania mbia iko ni ukugia ngumo ni kuonania mbia onyesha kabisa ndugatige kwa jana 2024 I wish you all the blessings yes wow rĩu tuko David hanini kuma kwa topic ino ya mundu gwĩtũrĩa Zebedo Bed na nĩ ũraugĩte ũgwetwo nyĩmbo-inĩ nĩguo no rĩu ngĩingĩra hau ndĩrengĩra ndeto-inĩ cia aini hena mũini ũgwĩtwo Karanja David na nĩ kũrarĩ na mshike kahinda kararĩ ho na mũthia kuona ũthiĩte nacio moete rũgano rũu no nyendo tu update harĩa ndeto ĩkinyĩte okay wa mbere nĩ twaheire Karanja David mũgũnda ũngĩ mbere ya ũrĩa ũngĩ twamũheire ũrĩa ũngĩ no wake no nĩ twamwongeria mũgũnda ũngĩ kũrĩa gwĩtagwo Subukia tũmĩtaga Nakuru Prime Gardens na nĩ kũndũ kwega mũno nĩ gũkũrĩte twamwongeria mũgũnda ũngĩ kũu tondũ kũrĩa thĩna ndwarĩ mũgũnda andũ aingĩ mauga tondũ gũtigwake mũno koguo twona tũmũhe kũrĩa gwake kamũira kũrĩa gũgĩakwo tondũ mũthuri ũyũ intention itũ yarĩ ya tũmũteithie tũrona reke tũmũhe handũ hangĩ angĩakaga kamũiria ona kũrĩa arĩciria ũrĩa arĩka ũguo rĩu thaa ici tũmũhete broti igĩrĩ na twamũheire nginya taito twamũheire nginya taito koguo no tuge ona arĩa marendaga kũmwakĩra tondũ andũ aingĩ nĩ mamwendete meharĩrĩrie nĩ tũgũthiĩ kũ break the ground very soon nĩgetha tũtigĩre mũthuri ũcio nĩ agĩa nyũmba tondũ what we do kana niĩ ndĩta Kenyua kĩrĩa njĩka I am for the solution ndiendaga ũndũ twaria ũguo no ũndũ ndũrĩ na solution ndiendaga twaria ũguo na ũndũ ũyũ ndũrĩ na kĩhonia koguo ithuĩ tũronire agĩe na kĩhonia mũthuri ũcio nĩ mũkenu harĩa arĩ na nĩ tũĩ nĩ egũgĩteithĩka biũ wow yes rĩu Aneso ĩna kĩũria aca ndirĩ na kĩũria tũkũrĩkĩrĩria hau na tũgagũgĩcokia ngatho mũno niĩ ngĩtwo Timo Castro tumana mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa wa maingĩ na gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited tugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga